very crucial epic making moments in the political calendar of the country. Oh, yes. Tondu wa mbere ri oko gwe kindu kiria kiriro tha ici ni serious contenders ri marekira riu kindu gitagwo party primaries na njira nguhi nicio ciitagwo nomination. Yes. Nomination nicio na iko nomination ni ne ithu cia wa murani cia wa murani nio nomination ndo guthukio ni kiria is another thing altogether kuthukio ni nominatwo. Yes. Riu icio nicio cirekirwo for now tondu you know political wins nicio determinaga no kaigia no tagatonya nema. So depending on the region you come from you know where to go to guarantee yourself a seat or increase your chances. Riu tha ici ri you see nomination national ni very challenging. Nomination ni wa mbere ti huthu. Yes. Na bururi uyu na tugitiagira democracy ri tutire twagia na a very clear and path ya mikire ya nominations. Yes. It is not seamless and foolproof procedure. That kindu ngigweko here or there. Kudipendaga na kiama na mahinda. Ndio. Nomination ri nayo ni enda bia hiu. You see nomination sometimes ri no ni wega kurora reality on the ground ri ni ukora kura ciaku cia nomination umerutire nyumba wa mirehe na wa micokia at your own cost. Nomination ndiko na kumira. Hapana. No, you have to umeria. And you know that's the reality of the thing. Yes. Nema. Riu tha ici thoko-ini kuna ku ni uraigua ngari ikihitahitana irahituka ya MC ikahituka ya member parliament. Yes. Ikaikarĩtio ũguo umenire pu ugacoka kaigua nginya mundu ena clone ngari-ini ucio rahituka tha ici ti ungi imwe simiwa moere goko iguru mundu umwe akoya guoko ano makaithika sinatetikeni ni muraririkanio muthi wa nomination ni ũkuĩrĩirie na nĩ tũraugia tũrathura andũ maciarĩirwo gũkũ uikarangite guo kaigua mwena ũrĩa ũngĩ Asante unaopita mbele yako wale si wengine ni mheshimiwa mtarajiwa wa hapa mmeweza kuwasomesha watoto takriban 3,000 sasa na wakumbusha kwa nomination Uria kumuririkania nginya medical camp arehete. Yes. Ndi muramenyirie ndwari othe makona thina wigie ugasema ni mheshimiwa yarehete madagitari ma Pakistan mundu gũtuĩkanĩria ng'ongo athinja bũrũri kũmũrehera marigitari noro hau warĩkia kũrigita tukamũthubaniria na thoroko ũcio kĩguo aratwĩheithia mũtu tukamũkima gĩthemba gĩkĩra tũreke acure na irio tũtigũtiga ithuĩ twaheo irio tũtigũtiga irio na tukamũruga oro ũũ na tũreke acure tukamũtanuka nginya mũkũro. And you see, you know, politics is a show of might. Yes. Ni mahinya, ni icoka. Aici mundu kwenja riu kurarugama kuma MP. Arahuthira horn speaker. Ya kuhererwo bika fuina fudi. Na kwenja horn speaker yokonekana ni ngutha nguthe guku. Ni modeku. I don't know if I'm going to you don't belong to these days. Sione msafara Mheshimiwa nĩaramũhoya na gĩtĩo mũkeyumĩria tarĩki 14 Yamuranie njamba
Nĩtũrenda gũkarutithania ngano na thawani. Ndiwe wiki mwĩtĩkire tũgakũrana ĩrĩo na ĩtĩo. Wĩra uguo no ũrate Mũgambo. Nĩtũrakĩmeria mũndũ ũcio. Ona spika Mũgambo nĩ ũthiaga na rũhuho. Nĩũndũ ũcio nĩtũrakĩũria atumia mũno thoko. Mũraririkana ũrĩa mwecimia gacoka gaka kĩoro. Mũndũ gũkũ dismiss yake. Nĩwe cio nĩ kĩ arauga. Cio nĩ gathia ka mũndũ. Mũraririkana hĩndĩ ĩno kũrarĩ irua. Mwecimia nĩararũgamire na mĩciĩ ĩrĩa ĩna ihu. Mũndũ ũreciria ũrĩa ciana ikũgimara naguo kũgimaria ikonomĩ ya kũndũ gũkũ. Hĩndĩ ũcio nĩtũrakiuga. Oe spika horeru. No, a serious public address system. Yes. Kĩndũ kĩraiguĩka. Na ti nyamũ ũigĩrĩire generator arĩa ũigĩrĩire spika ũiguage. Moya sound ta ya kĩngĩ kana ya ngoni. Kana ya makidi. Kĩndũ kĩna ũcitu. Nyamũ ona wathaka cigituni yaku andũ nĩ mekũnyita. Rĩu kũrĩ very local. Ona ũkoragwo ũrĩa ũraheo wĩra wa kwanĩrĩra nĩo ĩ andũ. Wamangi nĩ ndamba ndakũgeithia. Ciana cia mwecimiwa wanyu. Mũgwanja na bote 6.